Kuringana na kimenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari, mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ya RUTO niwe ũcabithĩtie marĩtwa ma amemba 5 erũ arĩa mendekithĩtio nĩ ũtongoria wa kiama kĩa Jubilee harĩ kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kiama kĩu, makĩendekithio kuoya mathenya ma amemba 3 arĩa mahamũrithĩtio. Amemba a kiama kĩa Jubilee marĩ na thikũ 7 kũnyita mbaru kana kũregana na mogarũrũku macio, na ũrugarĩ wamo wanjĩrĩirie o rĩo. Mũnini wa President William RUTO, ũrĩa niwe mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu, nĩanyũrũrĩtie mogarũrũku macio, akiuga nĩ mũgarũ wa watho na nĩamenyithĩtie mwandĩkithia wa ciama atĩ marĩtwa macio matibatiĩ kũgathĩkwo. Kayũ ka RUTO gakĩoererwo nĩ amemba arĩa mamũnyitaga mbaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuma Aden Duale, Susan Kĩhĩka, Kimani Ichung'wa, Moses Kuria gatagatĩ-inĩ ka angĩ arĩa maugĩte kĩama kĩu gĩtirĩ gĩatabania mũcemanio thĩinĩ wa makĩria ma mĩaka 3 mĩhetũku gũcirĩra itua ta rĩu rĩrĩa kĩwatho rĩbatiĩ kũhetũkio nĩ mũcemanio wa kĩama, na ũguo ũrĩa ũmaneanĩte nĩagararĩte watho na mũrũgamo wa kĩama. Mũno makĩria na nĩndandĩka marũa ma protest ũhoro wa andũ kũgeria gwĩka ũkora wa kĩama wa gwĩkĩra officials o rĩrĩa mũĩ kĩama gĩake tũtiĩ twacagũrana, na njoke ndĩmwĩre atĩ ndĩraria ta andũ ndĩ member of the parliament. Marĩtwa maya rĩu nĩ ikaraihio kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrathana, kuona ona Alfred Mutai ũrĩa nĩ mũigi kĩgĩna wakĩo, ũrĩa nĩ mũmemba wa KANJU nene ya ũtongoria, augĩte andũ acio mendekithĩtio ti amemba a KANJU ĩyo ta ũrĩa kũbatiĩ kĩwatho nĩguo matuo amemba a kamĩtĩ ĩyo. No mũrũgamo wa Mutai ningĩ nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ amemba angĩ 5 a KANJU ĩyo arĩa maugĩte nĩ maranyita mbaru mogarũrũku macio na makanyita ugeni amemba acio erũ. Mũndũ andũ aya angĩ maroka kwĩyandĩkithia marũa hana harĩa makiugaga atĩ hihi kũrĩ officials matanachenjio kũringana na watho. Officials icio marachenjirio kũringana na watho, tondũ rĩrĩa mũndũ akĩheo wĩra thirikari-inĩ ndũngĩkorwo ũrĩ wĩra thirikari-inĩ no ũkorwo nĩ ũrarutĩra kĩama. Kuma hĩndĩ ya ngeithi cia Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta, mũnini wa President William RUTO na mwahũ wake mambĩkanĩire kũiganĩra njata na mwahũ ũrĩa ũnyitaga President mbaru, RUTO magĩũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ na mwandĩki mũnene Raphael Tuju. RUTO akoretwo akĩorotwo nĩ kinyagia ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu David Murathe, na ithurano cia kĩama iria ciatanyĩtwo gũtabanio mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, iria cierĩgĩrĩirwo gũka na kĩhonia itinahanĩka. Nditi na ndihono ithiĩte na mbere kũgũmĩra mĩthingi ĩrĩa yũmbĩte kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, atongoria kĩo magĩthiĩ na mbere na kuorotana na kũiyana maiyũ igũrũ rĩa ũtongoria wakĩo, na wagweterera kuonwo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa meranĩire atĩ kĩama gĩkĩ ti kĩa ũmũthĩ kana rũciũ, na kuona kana nĩ gĩgwĩtiria ihuhũkanio ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.